Gũkũ nĩ itora rĩa Kamaunju mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu kuria aikari magũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ oro ũndũ ũmwe na ng'aragu ũndũ ũrĩa marauga matigĩte ũgwati-inĩ. Tulikuwa tunasota mitungi 6 kwa kila mtu, sasa imeenda mpaka tunasota 2. So ile problem sasa iko sana. Hata ile mifugo yetu ilikuwa inakunywa maji hapo. Sasa hakuna maji inapatikana ya hizi ng'ombe na mbuzi kukunwa. Aikari aya marauga ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ na thĩna mũnene kuona irima rĩa maĩ rĩrĩa rĩtũire rĩmateithĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 40 na rĩrĩa menjeirwo nĩ Plan International nĩ rĩhũite maĩ na ũguo magatigwo magĩtangĩka nginyagia mahiũ mao. Maji inakuja unakuta imekauka, haitoki vizuri, tunafunga au tunakaa tunangoja ianze kutoka tena, alafu ndio watu wanafunguliwa tena wanaanza kuchota maji. Matora maingĩ mwena ũyũ wa mbere ya mũhuro makoretwo na thĩna kuona ona matigĩtwo matarĩ nginyanagia na irio cia kũrĩa ũndũ ũrĩa umanĩte na wagi wa mbura. Inaonekana ya kwamba tukivika hii mwezi ikiendelea hivyo, inaonekana sisi tutakuwa na shinda na hata mifugo, hata kutakuwa na breakdown ya diseases. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey Kĩng'ang'i, gũkinyeria rĩu thukuru itanyiheire 40 nĩ irabatara ũteithio wa irio nĩguo kũhotithia arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo. Na tunaomba kwamba serikali iharakishe mambo ya relief food, na ikija isipewe tu watu, ipewe watu na pia mashule, hasa shule za day secondary schools. Oho mũmbunge ũyũ akiuga kambuni cia ũheani wa maĩ ikoretwo itekũheana maĩ maiganu mbere ya mũhuro, gũkũ akiuga megũtigĩrĩra nĩ magĩa na kambuni yao ya maĩ nĩguo gũtigĩrĩra matinathutukanio. Tupewe ruhusa ya kulima na maji ya Kiambere Dam. Maji ya Masinga Dam inalima pande moja na ingine, lakini ya Kiambere Dam imekuwa hapa ni vita. Rĩu aikari aya nĩ maroria thirikari ya kaunti ya Embu oro ũndũ ũmwe na thirikari nene ikorwo ikĩmateithĩrĩria na kũmenjera ithima cia maĩ kuona irima rĩa maĩ harĩa maragunĩkagĩra rĩu nĩ rĩhũite maĩ. Yetu tunataka kila kijiji kiwe na kama bwaulu moja hivi. Sasa hii bwaulu inategemewa na vijiji kama hivi. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo